hindi Ongurwo ni hinya ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya hari gitumi warigai uture we kumari umbiro ihaga ikiumo ndugakue ngoro witire ithe ndwegeirwo ngani aririri ugitirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendene ngomi we wagutherema wana we menya we mutoria ndukana kwe ngoro nongiukirorarire nigukiaga utariukia noririkane ati rithuaga na nduma rikarathana utheri wa Ngai ihaga ikiumo tiga gukua ngoro witire ithe ndwageirwo ngami ugitirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangĩrĩrwo ndũngĩtoria twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie atĩ ihaga ikiumo onengeragia muno muthuri ti Kwame akauga atĩ ithe ndwaugĩirwo ngemi aririri ũgĩtihĩrwo na mata ũkĩrongorerio mega wĩgirie maithori we wagutherema utangire uguo ri ndungire kuo muthenya wa umuthi. Karibu sana ni tabarira ya Kimuri sesheni ya Inooro TV jitagwo Njenga wa Mbui jabari kohana ata kwega muno no ina iyo irari kutuike Kwame featuring Njenga na no orote sikorone ni ndira ndirongania indo asante sana urarusini ni kwega twakoma mathaa matatu na Ngai agitwo Ngai ari ogite-ini giake ndakwira na ndathamaga na mundu ranjiria ndaikaraga Kayore na ndukamukore nyitireire gikombe gia ucuru tiriu ena ndindiko wate aringaringage curu uria wi haria gitingia haria etagwo ndindika ona itura etagwo ndindika kuria mwana wa Laikipia kana gi 15 ndungu muthuri wekiraga gakuota ga cukari ndungu riu akoragwo nginya guku ahana ngogoe etagwo kimuco atondae mbaka kwaga tondu ngogoe ni hatire guku kwi mathenya riu akaigua wega muno ino no nginya tugaika tugikenaga Njenga muthenya umuthi twende kurora meciria he kaundu akorwo waria niki kidrivaga andu kwarĩrĩra andu aria angi niki tumaka wacemania na mundu wa muroro uguo kona atukite ena uru wa ngoro giko githii na mbere oho tukona ciana mwanake akaruga State House arathie kuraga mundu ataramaka aria angi ukona kwagĩa na accident handu guka guteithia mundu magoka makuringana ithanwa na magakuia ungiwaria mundu ukona taru ni nyona nginya mitambo-ini ya Facebook hihi andu mwararagwo na uguo wa post kaundu ukona akirumana igekira kaundu uguo ukona mundu ucio turagwa rumana ni anjia kurumana ngicemania no muthi stage kimuria weri kota ngidirana na maisha mako tugithecwo cindano waria urarakara niki niri kai maisha maku utangirora kugo tukura maundu macio mothe ondu mwe na ati stress igakorwo ni iratindika ukaigwa mundu ni aruta muoyo kana uta andu muoyo
ka tuturaga nawe haha no igwa kiundu kira ndireka ukoria Nderitu ma ene Dr. Margaret Buthe karibu sana ithu ne tugwitaga no twitikirie tugagwita tondu twene kurikio rarikia PhD kuri meitaga na matia karibu sana Dr. Asante sana thank you Nderitu na Michael ndu wa kunjita ringi thank you mwiroreri wa Kimuri TV na mujitikirie ngukinyirie ngeithi ndiracemania na mutumia sorry ndariganirwo ritwa riake haria Carrefour at the hub ndugamia supermarket thini ajira ni nguonaga ndenda gugutuma kwi Nderitu na Michael uthio mere Kimuri ni iramathomithia muno na rajira ndimwire ni muraruta wira mwega asante na every day thaa ithatu oma nyumba thaa ithano aba mwirorera and she's a retired nurse araruta wira JKUAT as a nurse she's retired riwa ikaraga every day rucine ni gwajirire kwirorera Kimuri ngatho nyingi muno na kuri we ukira rucine koya kahinda gaku ukamba guthikiriria uria turariria thiini wa tabarira ya Kimuri tumwiraga inyue ni nyue mutumaga tutwike namba imwe murathimo iko ciothe asante sana na no turagitwarithia wega technical arutwo ni mara freshermen ni ngoriu marokire turarikia orientation and for the first time turari na I think the first time public university gukorwo na orientation ya aciari twatindire nao the first day last week Monday makiaririo ni vice chancellor makiaririo ni registrar academic makiaririo ni dean of students makiaririo ni ithuĩ councillors kumero horo wa uria ciana ciao igũikara university haria magĩrĩirwo gũkĩra role yao meta muciari uria mangihurira thimu in case ni urenda kumenya uhoro wa mwana waku na magicemania nginya na heads of departments na magitwarwo campus tour nigetha waigwa mwana waku arakwira njikaga hospitality ni wiri building iyo ni mwena uria ri na no wonire dean na no wonire head of department na no wonire vice chancellor koguo riu ona makiuma ku ona tungicoka tumahurire thimu muciari ucio ni aramenya ndiraria na ng'ania ni ndamuonire na tukioya namba ciao cia thimu tondu njiri aciari turaria raizite ni ndathie muciri wakwa thi university athia akandika ritwa riakwa kana ria the next of kin no akandika namba ciake cia thimu riu ati no ngienda gwetha muciari ucio ono ndungihanika muciri ni we uria oyaga ki thimu no ritwa ri andikite ritwa ria ithe muthi aciari ni kwenda hakikisha ati records iria ciikuo they are the correct records very nice na Jona twathiathia ni gutwira ciana cigana irakoma cukuru na ni cigana irakoma nja tondu iyo nao ni argument ingikoretwo kana universities cioyage ciana iria njenga irahota gukoma cukuru thiini tondu nakora kwina ingi irakoma nja ikagerwo ngero igithie ku nduramenya uria mwana arekana kunja noguo igate mwana agoka na ndakarikie cukuru hai maundu macio ngwiciria ingi twina Pastor Isaac no wega gutiro kihunjagia kwe na ningi no agithomire to maita maingi turaigua mundu ahingura kanitha aruga ni araruta andu maundu ma biacara niwe mutarani muno ona hakuhi amathondeke karibu sana Pastor thank you muno Nderitu nabe ndomengeithi ciakwa cia rucini good morning kwi muthuri etagwo Ng'ethe mutumia wake wetagwo Cecilia Wairimu iwa cio ni ciari yaku baba na mami brilliant kina ngofu engineer ndamageithia muno and my brother is at home tagwo Maina my elder brother na guka witu etagwo Wagaceru kara next na mucii witu akinyirio ngeithio yo kumona ero ndamugeithia no kone akwiro no gukorwo ero ni ndamugeithia muno na nigitio kinene gucoka guka kwariria maundu ma
ma mbeũ njĩthĩ gũcokia kĩũria kĩu ndorio Biblia nĩ ikoragwo na ũgĩ wothe wa area ciothe cia mũtũrĩre. Inside the Bible kĩrĩkanĩro-inĩ all information you need ĩgiĩ mũtũrĩre, it is there. Na nĩkĩo ũkuona ahunjia aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũthoma theology na maũndũ ma Biblia nĩ makoragwo na a lot of knowledge and wisdom ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre. Nĩkĩo rĩu nĩ ũkũigua nĩ ekũhota gũkwĩra ũhoro wa biacara tondũ nĩ athomire story ya Juthufu Egypt ũrĩa ahotire kũ-invest makiuga maige mũthithũ wa mĩaka 5 nĩ tondũ mĩaka ĩngĩ 5 ũgakorwo na ng'aragu. No aria ũhoro wa depression, akĩaria ũhoro wa Elijah ũrĩa akinyire handũ akĩra Mwathani amũrage, you know. So ina information about a lot of things, na nĩkĩo kuona ahunjia aingĩ nĩ magĩaga na wandandũku wa maũndũ, no marie maũndũ maingĩ. No ĩyo ti excuse ya gũthiĩ cukuru, tondũ cukuru nĩyo ĩgũteithagia kuona maũndũ in a bigger perspective rather than just the spiritual. Nĩkĩo rĩu tũraragia mũthenya ũngĩ haha tũkiuga ahunjia to mũhaka agĩkorwo mũndũ ena thĩna wa meciria ngoma cia mũingĩrire. It's not necessary. Ti deliverance na nĩguo nyona makĩrwo come out. No menya deliverance ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ti come out icio. It's a renewing of the mind. Makĩhuga ũguo ũkona nĩ ahuha ũguo ngoma ciume. It's a renewing of the mind. Nĩ kũgarũrwo meciria, nĩ kũrutwo ũkagĩa na ũgĩ. Ũrarutwo no hĩndĩ ĩyo. Mũhunjia ũtio kũruta kũringana na kĩrĩkanĩro rwa mũhũgũi ka mũndũ wĩna mathĩna macio tũrenda kwarĩria ma meciria. Na menya rĩu mũhũgũi ũcio rĩ no rĩu ũgĩthũkia njĩra handũ rĩu ũgũkuha. Mũhũgũi no ũgũkuha handũ hakwĩrĩa atĩrĩrĩ carania na mũtaaramu ũyũ ĩkĩ atĩa. Nĩ kĩega tũkũria kĩũria kĩu njenga. Hena mũndũ ũroigire ena service gwake kanitha. Yes. No reke nduge kũga kanitha kĩũngano na andũ mathiĩ na noti double digit cia mbeca iria njerũ andĩndĩkĩti mbeca icio nĩguo ũtonga na ũthereme. Gĩcia psychopath wa gũkorwo ona inyuĩ harĩ kĩũngano kĩanyu mũrĩ ona andũ nao mena thĩna wa meciria marenda kũgathwo binigĩre ithatũ ũguo. Psychopath is an extreme description. Nĩkũrĩa kinyĩte hau. Psychopath nĩ mũndũ mũtũraini piũ. Ũcio rĩ nĩ mũndũ mũhũgũi ndatete raini piũ. No nĩ ahũgũĩte, nĩ atete raini kidogo. Nĩ atete raini kidogo. And with all due respect, tondũ no menya acio nĩ andũ tena most likely they are older than me. Beyond makĩria ya gũkorwo no ũhunjie hũthĩra kĩrĩa tondũ ina cio ithano hũthĩra no kwahota gũkorwo rĩngĩ ona ti kũhũgũya akorwo nĩ mũndũ ũthomete ashirika ake na nĩ amoi mũno nĩ mũndũ very charismatic, nĩ amoi mũno na nĩ oĩ language iria mendaga kũigwo na nĩ mũndũ smart tondũ wa rĩrĩ aroka at a time kwĩna mbeca njĩru. On a timing nĩ very smart tondũ nĩ aramenya mũndũ wothe rĩ nĩ arenda gũkorwo na mbeca njĩru. Koguo nĩ oĩ atĩ no ahote gũ-convince andũ atĩ mwarehe mbeca icio njĩru rĩ ndacihoera rĩ nĩ kũ-multiply tondũ one nĩ oĩ ashirika ake na nĩ oĩ mathĩna mao na nĩ oĩ language iria mendaga kũigua. Koguo nake mera ũguo rĩ nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka atĩ aramera yes nĩ aramahĩtithia na no akorwo we ti mũndũ totally out of order no nĩ mũndũ ũrahota kũ-manipulate ashirika ake na akahũthĩra language iria mendaga kũigua arabu agatake advantage tondũ rĩu ĩno nĩ opportunity njega nĩ ihinda rĩega rĩa kũgeria kũma-convince ũguo. Koguo kahũa gekerũ. Yes. Koguo nĩ aramenya ũrĩa areka. Greed nĩ a mental condition.
I think it's okay, it is wrong gukorwo manipulate, and especially manipulate andu ukihuthagira ritwa ria Ngai ati ukihuthagira position yaku ya gukorwo wi mutungatiri in the first place it is wrong. Number 2 ni kwaga na kindu twitaga empathy, ona nduri na umundu ndureciria andu acio ndurameciria maisha mao, you don't have empathy at all ya andu acio. Number 3 akorwo na mundu uyu ri ni greedy uguo Nderitu aruga na ni aramenya atiriri nigetha nyone target iria ndirenda ri guka na njira ino tondu ndahuthira njira ino ri ni magutwika convinced na ni mekurehe mbeca makiria tondu you see mathakaga na psychology yaku tondu ni njui wenda kuigua 1 2 3 ri niguo ngukwira ni toria riri tugikura ri no amenyaga uria mamu anyu enda kuigua ugitinda ugithaka banya na no gitwara ngurutuki na maundu maria mangiri hwaini ni uramenya ithaa riria mamu anyu ari kuhiriria kana baba wanyu na no language iria mamu anyu enda gwika atia kuigua kuguo niguo kumwira ati mam nyona dinatinda jaugo kurerwo ki ningania ukire guthire ciathire, you know, that is the language, the convincing language that mamu anyu arenda kuigua. Riu mutungatiri uyu ri tondu ashirika aya no mathia kuhe atungatiri ya mathina mauri na moritu maria mothe maragerera ri nake oyaga mathina macio na moritu macio akamatana around magatwika niyo tools iria riu arihuthagira kuhuthira nigetha nake ahingie mabataro make no tigwiciria ndareciria uhoro wa ashirika aya no ndari na interest yao at heart no ndirahuthira wagi na thina wa Margaret nigetha we Nderitu utwike niwe ureteithia na niwe urafaidika gukira ni koguo ni mundu ra manipulate. So in essence ti mundu mwega na ti mundu wina we ndari na wendi wega wa ashirika ake no akorwo ti mundu depressed no ni arahuthira manipulation. Koguo ni mundu he can border on tuge ni mundu evil ni ndu arahuthira ni mwiki nai yes I think ni kio kiugo ni mwiki nai goruke kiugo kiki tumetaga miuku yandu ugo ni kugate Nderitu ugo ni andu aremi okay na andu aganu ni mwaganu yes ucio ni mundu mwaganu ucio ni mundu mwaganu giathe ni giuke na ni kiarire na muthenya umuthe ni njui andu aingi maroria no mende kuigua perspective ino na undu wigie unduire tuko tugicokereria undu ucio ugwitwo unduire kahinda gatari kunene tabarira-ini citu no umuthe ni turenda kurora muno undu wigie mirimu ya meciria na muno makiria hari mbeu njithi. Turona mwanake muthenya ungi araruga rugiri rwa kuria thingira wa Iregi State House na akuwete kivindo arauga oka kunina andu kuu tondu ni araigua ni mamuikarire na mathina maria namo nio maratuma korwo enamo. Mwanake ucio ngwisi araikorana na mundu muthigari wari mwega muno muthenya ucio wai na ngoro njega tondu aikorwo ni ungi no rithathi tondu kou iyo ni trespassing no rithathi ya mutwe no ucio aramu incapacitate kana aramu karia aramuhoreria mwanake one thibitari arora na ni marakihotire kumunyita atwarwo igoti-ini ri jaji aramuria ni ugwitikania no gutwerwo ni thoguo ati ni meciria utari na mega arauga tondu ithe nake nauga ati mundu uyu ri ona mieri 3 mithiru ri ni erega walk kuma mucii ati athie Mombatha maguru akiherwo fianga mutitu akiherwo fia handu orio ri akiurio athia akwa akiwa ndenda guthii gutwika ki mutegi wa thamaki uti itatheka nama koguo mwanake uyu akoretwo na mathina maya ma meciria kwa kahinda kanene koguo arera jaji atia arera jaji ni ndi murwa my friend ndeto icio cia wari matuhu ni ndathia gucaria wira wa uvuvi yorio wathia gwika atia thingira wa Iregi orio thia gwika atia thingira wa Iregi
augire mathina maya mothe twinamo kwa kahinda gaka nĩ andũ aya nĩ andũ aya ehera hau Jude Jomo ararĩ na kahinda kanene muno mweri muthiru akiaraniria na mwanake kuria Kiambu mwanake munyinyi muno wina githungu kiega you can tell mwanake ucio ni athiete thukuru aciari ake ni marutite wira mwega wa kumutwara thukuru na to thukuru tu good schools no mwanake ucio arauga nwe watumire mbeca ici njeru cireho orio ate akiuga ate akinyire kambe hasibu agitarura noti ĩrĩa ngũrũ akĩikia kuo araikaikara hau arauga nĩwe wĩna kĩhonia kĩa economy ya bũrũri ũyũ ena meciria manene mũno no ũgakora mũndũ ũyũ nĩ agathagathũkĩte atĩ rĩu twendie bangi mathirĩ maya tũrauga ngane tiririoni 5 national debt thirikari itumire mathirĩ itumire mbeca icio cia kwendia bangi na agakuoti states imwe irihe mathirĩ ati ena DNA ya mathĩna ma mathirĩ no horo wa kwendia bangi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na to hau mũirĩtu ũngĩ nake arokĩra na arakuwa indo ciothe cia mũciĩ kwao television what araciĩkĩra ngari ya ithe aratwarithia ngari nginya handu Mũngetho na arathi arara ati riu kuu nĩ kuo gwake Mũngetho muthenya barigici meciria-inĩ make ri nyũmba gwake mĩrimũ ya meciria ina ciana citũ ciena maũndũ maingĩ mũno ciragerera nĩ tũkũrania nĩ ũra deal na ciana ici mũno kũrĩa Technical University ũkĩaria nao rĩ ni mugea na kindu gigwitwo debriefing tondu andu aya kaingi kwina maundu marona kuria mucii onawe we muhunjia uguo we muhunjia ri ni njui wina handu witaga andu itagwo Hericare Consultancy ati ona muhunjia uguo muhunjia karirikana atiriri ngoma itihuhagwo ciume no nginya uri ikaria mundu mwarie nake heida ikemwe tuikiria tugicoka turanie ciuria icio kwa njira ndikiru muno tutumire SMS angikorwo niwe na mwana uku urenda ataithike angikorwo niwe we mwenyewe we hatikaini yo ya gutwika ati ni uraigwa piu no wende kwaraniria na mundu tutumire SMS 2288 araniria na indwe thiini wa Facebook Mike Njenga Ndito Ihura Margaret Muthi na Isaac wangai twaririe reke tugerie gucokia ciuria ciaku o uria tungihota reke twikirie